Good evening guys. Thank you. Family ĩno ya Kijiji Official. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtwenda na gũtũroraga kaingĩ kaingĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ngwĩhoka mwĩna thayũ mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ twĩna thayũ na nĩ twatindio wega nĩ Mwathani. Ũmũthĩ tuoka kahwaĩ-inĩ kega na nĩgetha tũkĩone nacio mbica cia hwaĩ-inĩ ũrĩa cikoragwo cikĩhana. And we really thank God nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ. Thank you our subscribers. Mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo mũno mũno mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ona inyuĩ kũrĩa mũtindaga Ngai aromũ surprise na amwĩke wega. Na atũme ona inyuĩ mũgĩe na andũ a kũmũ support mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga. Na ũmũthĩ ndĩ mũkenu na in fact ndatinda ngĩtheka mũthenya mũgima na I'm back again na nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ tũkũrathimwo thĩinĩ wa video ĩno na nĩ ndamũnyita ũgeni kuma rĩu tũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia. It is going to be a very interesting topic today na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana wega. And today in the house I'm still doing the introduction. Today in the house we have Apostle. Apostle Dora. When will you ever be serious? Aca ndĩrenda nduĩke serious. Rĩu ũguo nĩguo serious. Nĩguo kwanja wĩ mũcongi wĩ mũcongi wĩ serious. Wĩ mũcongi mũno wĩ serious. Very Ah, eh, Kate. nice. Sasa I'm fine, how are you? nilikumiss. Sana. I missed you too. He maũndũ merĩ ndĩrakũmicĩire. Eh. Maigana? Merĩ. Eh. Kũndũ kwĩrĩ yani tũrarĩ. I missed your company. Nĩ ndĩronire ũrĩa mũreganithirie. Eh. Mwĩna kandere ĩtagwo Bamasi. Tũrarĩ na Bamasi. Mũreganithirie. Gwakwa mũciĩ. Hakuhĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩte na gũkũ Mũrang'a. Gũtwara kairĩtu kangĩ kamũrata gakwa mũno. Eh. Eh, kakwa a good friend. Eh. Just a good a nice friend. Wow. I love that girl. Ehe. Eh. Wow. Eh, Na na she's- nĩ she's Ngai nice. nĩ Na nĩ nĩ ndĩ- ũciarĩte twana tũingĩ na rĩu nĩ ndĩ- gũkũ. na nĩ ndĩ- yani nguonie Eh. eh, ndokire ngĩka interpretera kĩroto kĩakwa kanitha ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwakwo. She cap ndetĩte andũ 12. She captured. Wow. She did it. Wona kanitha ĩgemetio nĩ kairĩtu kau. Yani she is amazing. Amazing. No rĩu nĩ rĩ- karathiĩte gũciki rĩrĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ rĩ, niĩ ndithiaga. Eh, nĩ kĩrĩa gĩatũmire thiĩ rĩ, kuo rĩ, karathiĩte atĩ kwĩgũra. Gakĩbanga gakĩbanga gũkũ, karathiĩte kwĩgũra. Rĩu niĩ ndĩreterera karĩkie kũbanga, karabanga, Parental blessing. karabanga. Ĩhĩ, kwĩgũra. Oh. Kwĩnjimari. Karĩ commodity. Rĩu rĩ, karebanga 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 ndĩkecũthĩrĩirie ũguo. Na ndĩrakĩra atĩrĩrĩ, from the word go, ngĩmwĩra, anything you're doing involve me let me know tondũ ndirenda gĩke ũndũ na njage kũmenya tondũ nĩ ndĩrabangĩte kĩũndũ. Rĩu rĩ, karebanga ũrĩa gagathiĩ, ũrĩa ũkaria, ũrĩa ũgeka. Mũthenya wa rũcinĩ gũthiĩ ndĩrameta gũkũ kanitha-inĩ, ndĩrameta nginya nyina, ndĩramwĩra one thing, niĩ ndirathiĩ. Gũikara igua ũru. Ũranjũria nĩkĩ ma? Ndĩramwĩra tondũ igongona rĩu ũrathiĩ gwĩka rĩ, rĩtirĩ ho thĩinĩ wa Bible. Na ndikũnyitanĩra igongona rĩtarĩ ho. Kanjĩra rĩrĩkũ? Gũthiĩ kwĩgũra. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũthiĩ ũga seek blessings. Karekaga ũguo ũreka. Ndĩrakĩra what you are going to do, ũrathiĩ gũ seek blessings, Eh. no ti gũthiĩ kwĩgũra. You got no value. Nĩwanyita? You got no value. Mũndũ mũka ndarĩ value. Atĩ we mwenyewe no wĩyoe, wĩthogore nĩgetha ũtuĩke ũgĩe na thũgũrĩ. O nĩ gũthogorwo mũndũ athogoragwo. Mũtumia nĩ kũthogorwo athogoragwo nĩ arũme. Oh. Nĩwanyita? Na mũhĩrĩga. Ĩ arĩa Na mũhĩrĩga matarĩ- ũcio rĩ, nĩ arũme matuire matua. Makiuga gũkũ gwitũ rĩ, tũrĩracagia mĩrongo. Mĩrongo nĩ kuga atĩa? 99, kwĩ mĩrongo mĩrongo ngiri ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo, 60, 70. Rĩu rĩ, ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mũtumia thogora wake nĩ ũvariuagwo nĩ mũhĩrĩga na arũme a mũhĩrĩga ũcio. Koguo ndũngĩhota gũthiĩ kwĩgũra. Ndũngĩgũra. And what is your value? Wathiĩ kũrĩha mbeca cigana? Wathiĩ kũrĩha kĩ? Mũndũ Rĩu kũu mũtinanjĩta mwĩna- mũtinanjĩta. Ndĩramũria atĩ nĩ mwĩtĩte mũhĩrĩga? Atĩ aca, no cũcũ tũretĩte. Ndĩramwĩra, that is not what you're going to do. What you're going to do nĩ tũthiĩ nĩ ndakũrerire, ĩĩ, ũkĩmũthugumĩra, ĩĩ, ũkĩmwĩka na ĩĩ, agĩũka agĩgũtanukĩra irio ũguo, agĩkũnengera, ĩĩ, na tũthiĩ tũkamwĩre thank you, mũgũrĩre kĩburana, mũgũrĩre mũrengeti, mũgũrĩre kanyamũ tũu tũu tũnini tũnini, tũthiĩ na kanyamũ, nyite na guoko, tũthiĩ tũragĩthiĩ, tũrathiĩ tũragĩka ũguo. So I missed you there, tondũ harĩ mũtumia ũrokire hau aranjĩria atĩrĩrĩ, kotanoka na mũtumia. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, Ũrĩkũ? Ndĩramũria mũtumia ũrĩkũ? Ĩkĩti jinjo nĩ ũrĩa mũtũrathimaga Ngai ekire Ngai. Wife. No nake Ngai ndũra witũ nĩ ũrĩa mũtũrathimaga. Wĩna mũtumia waku. Ndĩramwĩra Kate Jinjo ti mũtumia wakwa, nĩ kũrutithania tũrutithanagia wĩra. Acama kai tũgatwĩre ũguo, na nĩguo tũragĩte na mwĩhoko atĩ rĩu kĩrĩa nĩ twagĩa na mũndũ tũrĩtaga mamu nĩ rĩrĩa tũrakũhoyagĩra. Ndamwĩra thiĩ cokai mahoya-inĩ. Thiĩ kwĩ na bado mbere. Thiĩ na mbere bado. Kate, reke twĩre andũ aya ũhoro wa ma, tũtiendaine, nĩ twendaine, tũrĩ arata, no you are not my wife. No Actually, ũngĩtuĩka no ũtuĩke I'm not right now, na nĩ tũkwenda gũ clarify ũũ tondũ nũĩ kanua nĩ karĩ hinya. Although twarĩ na Bamasi, ta thiĩ ũrore nyamũ ya Bamasi. Ĩ, nĩ ndĩronire ũrĩa Ya gwakwa. Mũranjambirie, nĩ mũranjambirie, ĩ, nĩ mũranjambirie. Tũtinagũcambia. Na mũrendia guoya. Ah, rĩu kwaca rĩu hau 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 hanginya harĩa mũrũthi ũkomaga mũtingĩnjĩta. Ĩ, atĩ rĩu mũrũthi ũkomaga hau. Ũyũ wata gũka ũthahie. Ũyũ wata gũka mahinda. Rĩu nĩ gũthahia wĩna kana kahinda rĩu? gaku ga kĩrĩa. Tiga gũthahia. Ĩta kũrĩo. Tiga kũrĩo, gũthahia. Mũrũthi. Ũngĩrĩo hatirĩ thĩna, ta gũthahia kĩu nĩ kĩgongona. Ingĩrĩo hatirĩ ũndũ. Hatirĩ ũndũ mũnene ũcio. Ũndĩ. Ta nĩ tũ clarify andũ, tũ clarify andũ aya. Kamere tu. Once one, okay. Ũtekũbucia, ũtekũbucia. They have been very positive anyway. And nĩ maratwendera wega. And we really appreciate, tondũ rĩrĩ ti andũ othe mũngĩrutithania na wĩra mũingĩrane. Githĩ tiguo? No ũmenye atĩrĩ, ũgĩthiĩ kũ answer this, ũgĩthiĩ gũcoka kũmera ũguo, ũrore harĩ maũndũ two pronged mission here. Kũrĩ ma haters, wanyita, kũrĩ ma haters marandĩka as though marakwendera wega, na nĩ kũrĩ andũ genuine. Kũrĩ andũ matendaga tũcemanie nawe, tũkorwo tũgĩka nyamũ ici twĩkaga. Ona tiga gwĩka ici, ona comment imwe ũngĩcirorera rĩ, nĩ cigakurubu and fulani. Actually, this will be the last time we are commenting about ourselves kana tũkwaria about ourselves. Yeah. Ihi. Me, I will comment. I will be commenting forever. Yes, gũtirĩ mũndũ ũranjĩkĩra guoya. I'm not a coward. Niĩ ndirĩ nyenje. Yes. I'm not fear. Ithuĩ rĩ, I am not fear. No, I know. Do you know I'm not But fear? rĩu nĩ matũnogirie every time now No atĩ way. anga kĩ. No way. They are busy. Nĩ maratu watch. Be happy. But kindly Tia kũmakania, respect tia ihi, reke kũmakania. nyambe ndĩmakanie rĩrĩ, reke mambe ma respect maguta maku. Matiregete gũ respect. We are not dating. Tũtiradate. Tũtiĩranĩte handũ nĩ twendaine. Tũtiradate, no Kate Jijo tũtigũtiga gwĩka show nake. Wakorwo wĩ mũrakaru na akorwo ndũrenda ndũrona kĩndũ kĩega tũreka nake, thiĩ wĩike. He mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, tũrathiĩ atĩ we can see atĩ The atĩ chemistry. We can see you are looking at him with seducing eyes. This is not chemistry. This is biology. This is history. This is CRE. Na nĩ twendaine, you are my friend. Nĩkĩ ngwĩre Na Kate? Mũirĩtu o wothe wĩ hau wendaga Apostle, don't feel intimidated by Kate. We ikia application ciaku. Ikia. You never know, you never know what will happen. Don't be intimidated nĩ ũndũ wa Kate, ĩ tondũ rĩrĩ No kũrĩ ĩkĩndĩmĩre in front of you. Kũrĩ ona ũngĩ ũranjĩrire ĩ nginya ngari Apostle nĩ araugire arakũgũrĩire, atĩ anga nĩwe ũrakũgũrĩire. Ona ndĩragĩkũgũrĩra chopper. Don't. Nona harĩa, nona hau hakwa ndĩragĩthondeka kawanja harĩa ũrĩrandaga na chopper, ndĩragĩkũgũrĩire mũgũnda. As who? As my friend, as my No, you friend. don't go buying friends. Niwe nĩwe ũratũma nginya andũ aya matuĩke intimidated, tondũ wa gatagatĩ-inĩ gaka kũrĩ andũ You don't makũroraga you makĩona potential. You don't go buying friend something. Friends. Nĩguo auga. Friends. Ĩĩ, nĩguo auga, nĩguo auga. Tondũ nĩ harĩ kanyamũ kwendaga kũngũra. Ĩĩ, nĩguo auga. Anyway, Rĩu rĩ, rekei tũrute wĩra. We have a mission. Kĩndĩmĩre ndĩ maguta-inĩ rĩu, meciria ma ũngoma, Ngai. Meciria evil, Mũrũmĩrĩrwo. Atĩ ndũngĩtwarana na mũndũ ndũkerwo nĩ mũrakomania nake, atĩ ndũngĩrĩania na mũndũ metha ĩmwe mũtikerwo nĩ mũrahoyana, atĩ ndũngĩnjoku na mũndũ ũguo tũnjokagia na Kate, gũtigatuĩke atĩ we hena ka relationship kara build. I just want to tell you, we are beyond that class. Mĩaka itũ ndĩtwĩtĩkĩrĩtie. Twĩna bata na rũrĩrĩ rwitũ, twĩna bata na bũrũri witũ, twĩna bata na kĩgongona kĩa Ngai, period. I love my God, I believe in my God. Kwaria nawe na thimũ rĩ, kana kũnjoku nawe na thimũ rĩ, doesn't make me change my position with God. Gũkwĩra kaũndũ karĩa ingĩkwĩra "I love you", don't imagine that I love you in the direction you think I'm loving you. It's agape I'm love. Just spreading the love of God to you. Andũ aingĩ arĩa mũhũrĩire thimũ mũkoretwo mwĩna issue, mũkoretwo mwĩna mathĩna, ngoro cianyu cikoretwo cienyũkangĩte, ngoro cianyu cikoretwo cikĩrĩra, ngoro cianyu cikoretwo cina mĩtangĩko, nĩ mũkoretwo mwagĩte harĩ mũndũ kĩande mũngĩrĩrĩra, na nĩ ndakũheire kĩande kĩu nĩgetha ũrĩragĩre. Ona Kate nĩ kĩande ndamũnengerire akĩrĩrĩra, nake akĩhe channel yake, kĩu nĩ kĩande ngĩona gwa kũrĩrĩra. We are here because we need to support one another. Kĩande gĩkĩ ndakũnengerire ũrĩragĩre rĩ, ndiakũnengerire kĩande ũrĩragĩre, ndagwĩtĩkĩririe maithori tu maitĩkagĩre kĩande-inĩ gĩakwa, no kĩmira ndũkanyitĩrĩrie kĩande-inĩ gĩakwa, kĩmira nĩ gĩaku. Ndagũthaitha, please, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, we need to worship our God. Reke tũcokie relationship atĩ nĩ twaceranagĩra tene. My brothers arĩa akũrũ rĩ, ndonaga magĩceranĩra na airĩtu arĩa makaga, ũkona marara mũciĩ, airĩtu marara mũciĩ, ũkona kwa nyina agathaia moka kũrara kwa nyina kwa nyina ndũra ko, tũgathiĩ kwa kwa nyina, tũgathiĩ kwa nyina matheri, tũkarara kũu, tũgakenanĩra. Ũgakora nyina ya matheri rĩ, arokĩra rũcinĩ kũrugĩra ciana cia family ta inyanya, na ndiaiguire a complain. Mũciĩ kwarugagwo rũrĩnja rwa mũkimo, family ta 10 ciĩ mũciĩ, na gũtirĩ tũtiakomanagia, twathekaga, tũkarara kũu, tũkĩcina ngara, tũgacina waru, gũgakĩa, tũgacoka tũgathiĩ tũgakama ithuothe ng'ombe iria, tũgacoka mami nake akoya rũrĩnja agakima mũkimo. Nĩ rĩrĩa twarĩaga mũkimo rũcinĩ na cai, na ũkaigua Ngai. Nĩ rĩrĩa waru cianjagia gũthigwo, iria tũrĩrĩa ranji cianjagia gũthigwo thaa 2 cia rũcinĩ, na cirĩrĩo ranji thaa 8, thaa 10, thaa 9 na kũu igũrũ, tondũ we had that love. Now that you are so evil and your mind is so evil, I'm so sorry for you. I want just you to change that mentality, gũkorwo atĩ nĩ tũratheka na kĩnji. Reke kwĩre, by the way, we are not stopping, we are just but beginning. Nĩ warm up tũreka, nĩ warm up. Reke ngwĩre, we will teach you the word of God. I will teach you because I love you. Ndanakorwo thĩna-inĩ ta ũcio wĩ naguo, ndanakorwo na depression, ndanakorwo na mathĩna mwanya mwanya, but when my God came into my life, anjĩrire atĩrĩrĩ, "Share the love I've given you. See, you've been to prison, they didn't kill you. The hangman didn't kill you. The bullets in your body didn't kill you. The poison didn't kill you. The mungiki didn't kill you. Nobody was able to kill you." This is Ngai akĩnjĩra, "This is the love ĩrĩa ngwendete nayo. Share the love to my children." to my daughters and to my sons. I'm just sharing, obeying the command. Obedience is not foolish. End of Eh, my ĩno nĩ statement. channel nĩ End itũ ya of my statement. Rĩu. Na rĩu nĩ channel ya Kĩtijinjo na Ndũra wa Rũingĩ. Nĩ sorry family ya Kĩtinjo tondũ nĩ mwathomerwo mũno no but no wega gũkĩmenya rĩrĩa kũmenyerera rĩrĩ na in fact ithuĩ ona korwo no kwendana tũngĩendana nawe tũtingĩũria andũ aya, we can't. Tũrĩ agima. Tũrĩ andũ agima. Tũtingĩnindia atĩ matwĩre kana matuonere. Tarĩu tondũ next kana week, next week nĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe Naivasha, one of the big hotels Naivasha. Tũthiĩ kũu na Bamasi na andũ arĩa angĩ, tũthiĩ tũga celebrate Ngai. Tũthiĩ tũrĩe indo, tũ celebrate Ngai. Kwĩna iwanja kũu, tũkue mũbira na na wĩkĩre kĩnyatha, ndiũĩ kana nĩ gĩgakũigana, wĩkĩre kĩnyatha, nĩ tũgathaka volleyball. Ĩtagwo team building. Tũikare kũu thikũ 3. Nĩkĩ ũrona ta ita I'll cater for the bills. I'll cater for the bills. Nwanyita? Na mũthenya ũcio rĩ, nĩguo ngoka na mbĩ yakwa. Tũkamũrivirĩra kũu. Ĩma. Nĩguo? Ĩĩ. Tũkamũrivirĩra kũu. Nĩ tũraria nake na thimũ. Nĩ ndĩramwĩra a fly in. A fly in. The city. Endirie guoya, endirie guoya mana ndũrĩ. Anyway, just Na nĩ ndĩramũgũrĩire gĩcũhĩ. Ta director, director, ta hingũra ka draw kau ke hau. Twĩ gwakwa office, by the way. This is how the beauty of my office. Ka hau metha ĩyo yakwa nene. No. Metha ĩno. Rĩu rĩ wakĩmonia na nĩ surprise. No. She needs to be surprised. Tũgakĩmũ surprise atĩa nawe? Ndĩrona. Ta hingũra kanyamũ kau kangĩ. Nĩ ũrahĩtia. Kau ka igũrũ. Nĩga karahingũka? Ĩĩ. He kanyamũ ka box ka karĩa gekĩragwo mbete. Bring it. Yes. Me, I'm not joking. Me, I'm not nyenje. Look at this. This is a ring, gold from South Africa. Gold, pure gold, 24 carats from South Africa for my bae. Yes. It's from my bae. Teria nyamũ ici ĩ. Kĩ ũraheria indo ciakwa haha? Heria. Tũkaige. Yes. Ũguo. But on a Na light tiwe ngũrĩire. Ngũrĩire mbei. On a light note, we appreciate these people. Thengi tondũ mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo mũno mũno. But the task ahead nĩ nditũ mũno, and especially Ndĩna wĩra mũritũ. especially wĩra wa gũkũra andũ. Ũmũthĩ tondũ nĩ twatindania nawe, nĩ ndaigua maũira more than 5, ũkaigua ndaiguire gwa Kĩtijinjo, ndaiguire kũrĩa kũngĩ, and I was blessed. Na nĩ ndoka ngona mũndũ oka gũtigĩra kĩndũ. That is the joy ya maũndũ marĩa twĩkaga. Rĩu rĩrĩa tũikarĩte nawe rĩ, nĩ wona makĩria ma ciringi 100,000. Ĩrĩa mũndũ aranjĩra mahoya nĩ makinyire. He kanda ya ngeithirie tu. Ndamerire atĩ ngeithiai tu ndĩmũrekerie kĩrathimo. Anengerire ka 50. Ũmũthĩ ũyũ acainirwo ceki ya mirioni 3. Thiĩ ndauma haha gũkũrehera Athiĩ indo. kũgũra ngari. Yes. Nĩwanyita? Tondũ Atherete. tondũ what we are doing, it's not a joke anyway. Ũrĩa andũ mangĩenda kũ put nĩ itherũ twĩ narĩo. We are tũkoragwo tũrĩ akenu tondũ the joy of the Lord is our strength. Tondũ reke ngwĩre, ministry yakwa rĩ, ti ministry ya mũndũ ũcio. We ũcio ministry yake amaragia me serious, mehumbĩte thuti na maragia gĩthũngũ furnished. Rĩu haha rĩ, niĩ andũ arĩa Ngai aheire rĩ, aheire mĩkora, maraya, arogi, andũ oru, I see. andũ aici, andũ mĩciĩ yao ĩkuĩte, ĩharaganĩte, andũ manyuĩte mĩng'arĩ, cang'a, all those kind of things. Mũndũ ũcio acokanĩrĩirio ahote gũkĩra rĩngĩ rĩ, Mũndũ ũcio nĩkĩ gĩkũgiria athiĩ agĩthekaga? Tiga ona gĩthiĩ agĩthekaga. Mũndũ ũcio ingĩmũhunjĩria ndĩ Bwana anasema, Ndangĩigua. tutaokoka. Ũgĩkaga. Gĩka Baba Shiranga. It will not Na kwanja make. nĩguo wĩ mũcongi wĩ serious. Ndĩ serious ngoragwo ndĩ mũcongi mũno. By the way. Ndĩ serious, Mũcong'i ngoragwo ndĩ serious. mũcong'i mũno. On a serious note. Ma ndĩ mũcong'i mũno ndĩ Let's allow the joy of the Lord. Yes. Ĩkorwo ĩ our Spread, strength. release the joy of the Lord. Yeah, rĩu niĩ ta niĩ ũngĩnjĩra ngire itegũtheka rĩ niĩ no ngorirwo nĩ gũkua ndĩrakua. Rĩu ningĩ I ona life yenyewe rĩ nĩ ĩcukumĩte kahinda kanene. Rĩu tũrarĩ kũndũ tũrarĩ kĩndũ gĩtagwo parental blessing. Na harĩ ũndũ mũnene mũno ndĩrerutire. He kĩndũ kĩmwe mũno ndĩrerutire. Njũĩ Na nĩkĩo ndĩrenda- nĩũramboekire tondũ natheka. Rĩrĩ nĩ ndĩrathekire. Nĩ ndĩrathekire tondũ I turned the situation the I way it know. is supposed to be done. Wow. Na ndĩracenjia. Maref angĩ, and that is how you know that you are a good leader, that you have to give direction. Kwĩra mũirĩtu ũyũ ndũrĩ na right ya kwĩgũra, na akorwo harĩ mũndũ nĩ ũrĩ wahenio nĩ mũndũ ũthiĩ ũkegũre, cancel that. Gũtiĩgũragwo, mũndũ mũka ndegũraga. Na How do we just cancel that? No, that's you wasted your money. There's nothing that you did there. Kĩrĩa he kĩlesson ndĩrebundithirie mũno tondũ tũrahunjĩirio nĩ mũhunjia wa kuma CFF na kĩndũ kĩu nĩ ndĩkĩũĩ no ningĩ nĩ ndĩrenda gũgĩshare atĩ your father, God is number one, number two is your parent, number three is a pastor or a bishop. Rĩu rĩ andũ aingĩ mateng'agĩrĩra kwĩ pastor na bishop Magatiga haha. Magatiga baba wao. Maumaga haha makarũga haha he God the Father, Makarũga- makarũga magoka magoka kwĩ kwĩ bishop. representative wa Ngai. Brother wa Ngai. Magatiga Magatiga Ngai ĩno ĩngĩ. Magatiga Ngai ĩno ĩngĩ. Ngai ĩno rĩ nĩyo ĩrĩ communication ya naihenya kũrĩ Ngai gũkĩra bishop waku. Wow. Tondũ nĩwe namba igĩrĩ. Minister angĩhũra State House kũrĩ Ruto na Gachagua ahũre ahũre namba minister nĩ ahũra nĩ aingĩra. President agĩthiĩ kuoya one Gachagua akĩhũra. Angĩoya Gachagua. Ekwamba gũtiga minister ambe oye Gachagua. Exactly. Tondũ nĩwe immediate boss, nĩwe the person next to him, nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩ arahũra. Mũtumia wakwa rĩ, mwana wakwa angĩkorwo akĩhũra na mũtumia wakwa, mwana wakwa nĩwe tũkwaragia, ngũmwĩra amba ũtige hanini, let me hear your mother. Nonyite tondũ nĩwe number two in command. Ndĩrarani kaũndũ kamwe atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ tũtete kĩrathimo nĩ ũndũ wa kũ bypass mũciari, tũkatwara wendo witũ kũrĩ pastor, mbeca citũ ciothe kũrĩ pastor, magongona maitũ mothe kũrĩ pastor, ũtonga witũ wothe kũrĩ pastor, na mũciari waku e gĩcagi is languishing in poverty. Oh God. Atĩ nĩ ũratũmĩra pastor waku 100,000, no mũciari ũmũtũmĩire 3,000. Kana ngiri. Kana ngiri. Nĩ ũratũmĩra, nĩ ũratũma, nĩ ũratema kamũgũnda gaku ũkahe pastor tondũ nĩwe spiritual father waku, no mũciari kũrĩa aikaraga, ndaikara, aikaraga nyũmba ya nyeki na nyũmba ya ndoro. Ndũngĩtema mũgũnda ũcio wendie ũthiĩ ũgakĩre mũciari. That we are so disconnected from God for having pretended to know God. You can Come understand again. that? We are so disconnected from God for having pretended to be knowing God. Tondũ kũrũga mũciari waku ũgathiĩ gwĩ pastor is a pretense of the highest order. Tũtiũĩ Ngai. Kũmenya Ngai nĩ kũmenya protocol ya Ngai. So there is a discord. There is a discord. Ũguo we nĩ gũtuo kũhenio ũhenagia andũ nĩ ũĩ Ngai, but you don't know God. Tondũ Ngai nĩwe ũkwĩte tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo. Na actually nĩrĩo nĩkĩo nĩrĩo Nĩrĩo- rĩathani rĩrĩa rĩna rĩna rĩrĩa kĩragi promise. ya rĩna kĩ promise Rĩna nĩ promise. Promise nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Promise nĩ Kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Rĩna promise, rĩna ahadi. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku ma gũtũra thĩ ĩno meke atĩa? Mongerereke. No Koguo no ũkuhĩhie matukũ nĩ ũndũ wa kũima thoguo gĩtĩo, nĩ ũndũ wa kũima nyũkwa gĩtĩo. Your days are prolonged or lessened by your behavior towards your parents. Na nĩkĩo nĩ kwendera gũcokia kĩũria kĩrĩa ũnjũririe, nĩkĩ gĩtũmaga nĩ thĩnjagĩra akũrũ mũno? Nwanyita? Ndauma haha rĩ, nĩ ndĩrarĩ gwakwa ndĩrathĩnjĩra akũrũ. On Saturday, on Friday twaria kesha ya Friday twarĩkania na mwana wa kahĩĩ, nĩ ngacoka thiĩ kũndũ gwĩtwo Nyandarua gwa Kĩmathi mũtigaire. Nĩ gũcokanĩrĩrio athuri arĩa marĩ arata ake, the genuine Mau Mau arĩa marĩ na guka, nĩ tũgathiĩ tũrĩanĩre, ndĩmathĩnjĩre, na from there nĩ ngacoka thiĩ gĩcagi gwitũ kwĩ mami, tondũ baba nĩ akĩhurũkire. Nake mami nĩ ngamũthĩnjĩra na athuri arĩa mekũu, arata a baba, tũrĩanĩre, tũnyanĩre, tondũ nĩ njũĩ kĩrathimo kiumĩra harĩa kiumaga. That is why you can see I'm very successful in my life, very successful, na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo niĩ heagwo nĩ Ngai. I don't struggle. Gũkorwo na mirioni 1, mirioni 2 rĩ, it's not a big deal to me. I don't struggle. No maru nyunaga ngera Ngai ndĩna gathĩna ka mirioni 5, he kaũndũ Ngai aranjĩkĩire, reke gakonifamĩke next week, tondũ nĩ ngagũtwara. You will be shocked with what God has said. Araririe rĩrĩa tũrahingũrire kĩgongona gũkũ na Bishop Harrison. Harĩ ũndũ Ngai araririe na Ngai nĩ araũhingirie ira, but reke nyambe konifamĩrwo, ndĩnyite gwatĩre na moko makwa. You will be shocked, my sister. Amen. I don't go for mediocre. Ni ndihoyagĩrwo nĩ andũ aya yani. Ta rĩu gũkũ kanitha-inĩ gwĩciria nĩ makorete. Mekĩrĩte nginya makuo maya ma maraihu ma kũrinũ. They are praying 24/7. 24/7. They are fasting 24/7 makĩhoya. Wanyita? Ũngĩũka gũkũ twarĩ na Bamasi, nĩ njũĩ wĩna kĩwaru. Ndĩraigua to ngĩyũraga. Nĩ ndĩrenda Twarĩ na no Bamasi. angĩkorwo gũthiĩ wone Twarĩ na mũrũthi Bamasi. na ndũkũrĩhio fee ya Bamasi, kũingĩra. Bamasi araikari ararĩrire maithori. You've never seen such a thing. Nĩ ũrĩa mũranjambĩtie. Tũrarĩ ega, tũrakena, tũragoca Mwathani, tũraigua Bamasi so nĩ kanda njega, nĩ kenagĩra kĩrathimo kĩa Na niĩ mũndũ, by reke the way. ngwĩre, reke ngwĩre, Bamasi ngũmũnyita ũguo. I know. Harĩ ndũrĩ kaingĩ ndĩrambatirie, ndĩraciambatia, ndĩraciambatia, ciranjia kũmĩra thani ĩrĩa cirambatĩire. Na marahũrithia page ya Bamasi. Ah, Ĩĩ. ya YouTube. Ya YouTube, atĩ tondũ nĩ twekĩra rũgano rũramahutia, na niĩ rũgano rũrĩa mekĩrĩte mahutĩtie, we never, tũtitachĩte, tũtihutĩtie page yao. Oh, yeah. No tondũ nĩ maramenyire, nĩ maramenyekire nĩ kwario ma, immediately mararipoti article ĩyo ĩreheririo purely What? nĩgetha mandĩkamenyekene. Oh But my I'm telling you, I will put an advert on a Daily Nation, gwĩkĩra advert njega mũno. Nĩwanyita? I will pay na gwĩkĩra advert kũndũ kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. Nĩ ndĩraririe na andũ a Google, maranjĩra I can do so, I can, no ndware claim, no ndehe, but reke tũtige kwaria icio rĩu. Rĩ kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kĩrĩ hinya gũkĩra kĩrathimo gĩa pastor waku. Nĩkĩ ũtaramba kũnyorokia haha mĩrũthi ĩno nĩkĩ keta Nĩtũgũcoka kũrĩa? ho. Kĩrathimo kĩa mũciari ndĩrenda gũtetithĩria hau tondũ gĩtikanyume, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩta. Hingũra Proverbs 20 verse number 20. Proverbs nĩ thimo. Nĩ thimo. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkire I mũno. know. Na ndĩrarigwo kumbe nĩguo ngoragwo ngĩkora ngĩrathima akũrũ, tondũ mami witũ nĩ wa mĩaka 101 rĩu. She's alive. Nĩ tũrathiĩ kũmuona, ndikana nĩ tũgeka atĩ nĩ ũgetĩkĩra tũthiĩ. Ĩ, no ngũtware. Thiĩ wone mathainĩ. Rĩu nawe nĩ ũkĩrutire ndeto nawe nirĩ mũniri. Atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩkĩ rĩ, nĩwathingũra Proverbs. Na ngũrie ko tũkĩtie rĩu. Ndũkamake. Atĩ Proverbs 20. Ihoya rĩrĩa ndahoirwo rĩa mbere nĩ James Maina Ng'ang'a na Ng'alitu. Ndĩramuonire aratwarithia kagari ka sport ka Mercedes, agacoka njĩre agakaranga wega. But that man is a worshipper, let me tell you. Wewe mageretie kũmũhũra gũkũ, makamũhũra, makamũhũra in all direction, no tũkari aragũra agĩtwarithagia. Nĩ tũgathiĩ kũmũcerera Niĩ hĩndĩ ndĩrenda ĩmwe. gũthiĩ kũmũcerera. Tũgũthiĩ. Ndĩramwĩrire, "Baba, nakuja kukutembelea." Tũgũthiĩ. "Unipatie roho ya kuwatukana." Matuta nyinyi. Matuta nyinyi, mageretie njĩra ciothe kũmũhũra. Thimo 20. Verse 20. Verse 20, right? Ah, Ndĩrauga atĩa? Thimo 20, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, mũndũ ũrĩa ũrumaga aciari ake akuaga na ihenya. O ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ o rĩmwe. Igai mũndũ eĩtĩte na hinya, etĩte, igai, igai mũndũ etĩtie, etĩitie, Gĩkũyũ nĩ kĩariganĩrirwo. Etĩtie na hinya. Igai mũndũ etĩtie na hinya. Oh! Rĩtirĩ. Atĩ igai mũndũ. Thoma 20, thoma 20. Ĩika. Kandĩra. Oh, ĩ, nĩranyitana. Igai mũndũ etĩtie na hinya rĩtirĩ kĩrathimo mũico-inĩ. Ndũkanarĩhĩrie ũũru na ũũru, wĩhoke Mwathani na nĩegũkũhonokia. Thank you. Aria 20, cokera 20 wega. Mũndũ ũrĩ yake. O mũndũ ũrĩa ũrumaga, kũruma aciari nĩ kuga atĩa? Nĩ gũthiĩ kũmeta ngui? Aca. Kũruma mũciari waku rĩ, rĩrĩa mũciari waku araikara kanyũmba ka ndoro na we aikaraga mũthaiga, kũu nĩ kũruma mũciari waku. Rĩrĩa mũciari waku athiaga thibitarĩ ya hau hanyu Njaga kiriniki, we ũthiaga Nairobi Hospital na kandi, na kandi, kũu nĩkuo kũruma mũciari waku. Kũruma mũciari waku nĩ rĩrĩa we ũrahota kũhũthĩra 500,000 Mombatha beach-inĩ na mũciari waku ũkamũtũmĩra ciringi 1000 agũrage tũmaguta twa tawa na karũbaĩ. That is, kũu nĩkuo kũruma mũciari waku. Kũruma mũciari waku nĩ kwaga nĩ kũrũga, nĩ kũmũrũga, ũkaga ũgatwarĩra pastor 100,000, ũgatũmĩra mũciari waku 3,000. Nwanyita? Mĩciĩ mĩingĩ yũrĩte nĩ ũguo. Ũgakoraga niĩ ndĩ number 14 thĩinĩ wa gwitũ. Our first mwanake ũrĩa wa mbere gwitũ nĩ pastor, niĩ ndĩ pastor, no our first person thĩinĩ wa gwitũ nĩ ndĩramũima gĩtĩo atĩ ndangĩrũgama arie niĩ ngĩaria. Niĩ nĩ niĩ ngũrĩkia kwaria tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩna maguta. Ũkaima mwanake wa mbere tondũ mwanake nĩ representative ya baba wanyu. Nĩwe mũciari waku. The first born is your, is your parent. In the absence of your, in the absence ya aciari aku, the first born nĩwe ũtuĩkaga kĩ? Mũciari. Ũgakora we wĩ bishop na wĩ namba 13, gũtirĩ kĩgongona rĩngĩrutwo ũtarĩruta, na ndũngĩtambũra igongona rĩa first born, kũu nĩkuo kũruma aciari aku. Nĩwanyita? So in a nutshell rĩ, kĩrĩa kĩratũmire ndeto ĩyo ĩnyite rĩ, nĩ ndĩrendire mũno, nĩ nĩngwenda tũkinyĩre ndeto ĩyo tũmĩcimbũrie. Ndiũĩ kana nĩ gũthoma Proverbs. Tamba ũigue haha atĩ mũndũ ũrĩa ũrumaga aciari ake akuaga na ihenya o ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ o rĩmwe. Yes. Akuaga na ihenya, nĩho ngwendaga gũcaria rĩu. Akuaga o na ihenya ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ ũkahorio o rĩmwe, ũkagĩa na nduma oro rĩmwe. Nĩ wacingirimana. Kũngĩhorio tawa ta rĩu haha, ona maitho maku nĩ mathiaga blackout thĩinĩ wa nduma. Tondũ mauma na ũtheri. Na rĩu arenda kũmini atĩrĩrĩ, ũhoragĩrio thĩ yaku, ũhoragĩrio kĩhiko gĩaku, ũhoragĩrio biacara ciaku, ũhoragĩrio mũtũrĩre waku wothe. Ũkathimwo, ũkanyihio, ũgathira, ũkaingĩra nduma-inĩ. Nĩkĩo andũ mararĩra mĩrimũ, mĩrimũ matara understand. Ũrakora andũ maratũrĩtie ciana ciao thibitarĩ, mũrimũ ũtara understandĩka, tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ingĩ mũno, nĩ marakara marĩa maumanĩte na aciari, tondũ nĩ wahoreirio tawa. So whatever you do, nĩ ũgũthũkũma, nĩ wĩ CEO, whatever you are, your money is too much, but ũgakoraga mĩrimũ ĩno gwaku ndĩgathira. Ũgakora ũrathũkũmire akaunti yaku ĩna 200,000,000, ũkaigua nĩ wagũthwo, mami wanyu, mũndũ wanyu, mũtumia waku, mwana waku nĩ anyitwo nĩ cancer. Cancer ĩyo tondũ wĩna mbeca ũka opt kũmũtwara Germany kana UK. UK ĩgathiĩ ĩgahũrũra 100,000,000 ũkaigua nĩ ciathira. Ũkamũrehe gũkũ, ũkamũteng'eria India, India ĩkahũrũra tũkiri tũrĩa tũratigarĩte, ũkamũruta hau ũkamũrehe KU, kandi ĩkahũrũra kĩrĩa kĩratigarĩte, ũgatigwo ũguo ũkamũtokia, ũkamũtwara harĩa cancer center. Agakua. Agakua ũkamũinũkia. No Ũkorwo nĩ mwana. Agakua, agakua mbeca ciaku ciothe ciathira. Ũkahorerio. Tondũ nĩ wahoreirio mũtũrĩre waku. Oh God. Nĩ wahoreirio tawa waku. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio nĩ nyonete andũ aingĩ mũno marĩte thĩna mũingĩ mũno. Na thĩna ũcio marĩte, marĩte tondũ wa gũkorwo Nĩ mahoreirio tawa wao. Their life is shattered. Their life is locked. Tondũ wa kwaga gũtĩa mũciari. Ũndũ ũcio ũratũmire ndĩre. Ndĩronete context ĩyo in that line. Atĩ pastor nĩ magũithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno. Mapastor nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno mahorerio matawa. Ahunjia, atungatĩri nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno mahorerio matawa tondũ matiĩrĩte andũ aya ma. Matiĩrĩtie mũndũ nĩ wonete mũciari tondũ nĩ wandũmĩra 500,000 rĩ, mũndũ ũcio wagũtũmĩra 500,000 mũrie kĩũria ta ndũmĩra M-Pesa message ya kĩrĩa watũmĩra mũciari waku. Ũkĩndũmĩra 200,000 rĩ, ta nyonia M-Pesa message watũmĩra mũciari waku kĩ. Nĩ ũrona handũ hau? Very sad. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũranjucire ona nĩ ndĩrekora ho. Ta imagine ũrĩa pastor okaga kwanyu ũkona mami wanyu nginya athiĩ okĩrĩria ngũkũ ĩgũkome ĩrie matumbĩ akamĩũkĩria amĩthĩnje nĩgetha ndungata ya Ngai ĩrĩe. Na baba wanyu erĩga kũrĩa kanyama nĩ o gatheri one two three twarĩra thoguo. Atĩ mũtumia gũkũ kanitha-inĩ nĩ mokaga hakuhĩ makũhure kĩratũ na gwake atigire ta mũrũme ngui ĩyo nĩ ngoma. Ya ngũrwe. Ĩĩ atigaga na ngũrwe na kũrĩa ĩrĩaga ngoma ĩyo. No woka gũkũ gwĩ pastor ĩnyihagia nginya ũkeririe narĩ ko Ngai no akũhe mũtumia ta ũyũ. Ũromũmenya. Ũkamwĩra ndĩna gathĩna ka 20,000 mũtumia ũcio akaunĩka agĩteng'erete ATM-inĩ kũruta 20,000. Gũkomba kĩama-inĩ. Nĩgetha gũkomba kĩama-inĩ. Nĩgetha pastor aikare wega. Nĩgetha pastor atwarithie gakari kega. No ndangĩkomba nĩ ũndũ wa mũciari wake. Ndangĩkomba nĩ ũndũ wa mũciari wake ciringi 5,000 irendekana cia gũthiĩ kũmũgũrĩra ndawa ya pressure. Ona etio augaga ndarĩ throughout ndirĩ. Ndirĩ. Gũtikaire wega. Niĩ no 500. Gũtikaire wega. Gũtikaire wega nĩ kũmbũ mũno baba. Mami nĩ kũthũkanu mũno. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ngai nake no kũhoria ahoragĩria andũ tawa. Ũgaikara o ta nduma-inĩ ndumanu. Nduma nĩ ndumanu. Nduma nĩ ndumanu. Tũthome ibuku rĩa Hibirania 7 mũhari wa 7. Hebrews. The book of Hebrew. Rĩkũ? 7 mũhari-inĩ wa 7. Ahibirania 7 kiugo kĩa Ngai kĩrauga gũtirĩ nganja atĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi arathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Yes. No rĩrĩ, ha ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa macokaga gũ eh? No rĩrĩ, ha ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa macokaga gũkua, ĩndĩ ha ũhoro wa Melikizedeki, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkĩrirwo nĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkagĩrwo nĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩwanyita? Ũrĩa mũnyinyi, ũrĩa mũnini arathimagwo nĩ ũrĩa mũkũrũ. Ũguo mũciari waku rĩ, nĩwe mũkũrũ, nĩwe ũkũbatiĩ gũkũrathima. Na akũrathima rĩ, nĩwatuĩka muoyo. Nĩwanyita? Nĩwagĩa na kĩrathimo atĩ ndũnahorerio tawa ũrĩa tũthomire harĩa mbere. Ũguo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 rĩ, we ũraria to gĩcunjĩ gĩa 10, any blessing, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ blessing. Any form of a blessing you get it because you have a blessing from your elders. Amen. So the blessing of your elders opens the gate, ĩhingũraga mĩrango ya irathimo. Tondũ ũrĩ muoyo. You are existing. You got the power of God. Amen. You got the anointing of God. Nĩgetha umagare, ũngĩthoma Deuteronomy 28, thoma Deuteronomy 28, gũcokerithia maathani 28 verse 1. Ĩrauga atĩa? Gũcokerithia maathani 28. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 1, na rĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, Mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, na mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩmwathaga Ũguo nĩ ũmũthĩ rĩ, Ũguo nĩ harĩ mawatho. Mawatho maya nĩ tĩa thoguo na nyũkwa. Ehe. Mwathani nĩarĩmũtũũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Gwathĩkĩra Ngai tu peke yake na gwĩka ũrĩa Ngai abangĩte, ũtũũgagĩrio igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe. You become an instant hero. Amen. You win every battle. You conquer. God will fight for you. God defends you. Harĩa hothe ũrĩthiaga, ũrĩkoraga hena ũhotani ũkinyĩte. Amen. Ũrĩkoraga maũndũ maku magĩrĩire. Na nĩho Ngai akũhũrĩragĩra thũ ciĩna hinya. Thoma Deuteronomy 7. Thũ ciĩna hinya, thũ ciĩna ũhoti mũnene mũno tondũ wa gwathĩka kiugo tũraria. 7 1. Ĩĩ. Ehe, thoma. Haya, gũcokerithia Mwathani 7, tũthome 1. Kuma 1. Na rĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu, Mwathani Ngai wanyu nĩ akamũkinyia bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra Rũgamĩra ũtuĩke hau. wanyu. Mwathani Ngai wanyu nĩ akamũ kinyia bũrũri ũcio mũrathiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Ũguo nũ wa gũtwara kuo? Nĩ Mwathani. Bũrũri ũcio tũrathiĩ rĩ, Nĩ Mwathani. Ti mũndũ ũratũtwara. Nĩ agenda ya Ngai. Agenda ya Ngai yoka tondũ nawe nĩ ũhingĩtie maathani make. Ikaikũrũka hau. Haya, na nĩ akaingata ndũrĩrĩ nyingĩ ciume kuo. Nĩ akaingata, nĩ ũndũ wa we gwathĩka rĩ, nĩ akaingata ndũrĩrĩ nyingĩ ciume kuo. O mũgĩthiaga na mbere kũũtonya rĩ, nĩ akaingata ndũrĩrĩ 7 nene na ina hinya kũrĩ inyuĩ. O ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtũũra thĩ ĩno rĩ, thũ ciaku ciĩna hinya, nĩ Ngai ũgacingata. You will not do the battle. The battle does not belong to you. Amen. The battle belongs to God. Nĩ ũndũ wa kĩ? O gwathĩka tu. Ti atĩ harĩ kaũndũ kangĩ ũreka, ti mahoya, o gwathĩka tu. Ngai agakũhũra. Thũ icio nĩ cigana? 7. Haya, ĩĩ. Aha. Nacio nĩ Ahiti, Agirigashi, Amori, Akanani, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Aha, thiĩ na mbere. Rĩrĩa Mwathani Ngai wanyu agakorwo arekereirie ndũrĩrĩ icio ciothe moko-inĩ manyu, Akakorwo arekereirie moko-inĩ manyu, na mũgacihota-rĩ, na mũgacihota, no nginya mũgaciũraga ciothe. Mũgaciũraga kĩ? Mũgaciũraga ciothe. Cianeanwo moko-inĩ manyu. Ũguo kuma kĩambĩrĩria nĩkĩ gĩkũhotithirie? Wathĩki. Wanyita? Wathĩki, gwathĩkĩra Ngai nĩkuo gũtũmire Ngai oye mbato yaku yothe. Na gwathĩkĩra Ngai nĩ gwathĩkĩra mũciari, tondũ nĩwe namba 2, nĩ wakenia Ngai. Rĩrĩa wathĩkĩra mũciari, Ngai nĩ akena nĩwe. Ngai nĩ akũhingũrĩra mĩrango ya irathimo. Na kumania na hau arũaga mbara ciaku ciothe. No ũtathĩkĩra mũciari, ugage mũciari nĩ mũru, mũciari ekire, ndiendaga kũmaigua, ndiendaga kũmuona gũkũ gwakwa, ndiendaga ona kĩ. Mbara arekagĩrĩria Ahiti, Aamori, Akanani, Ajebusaiti othe moke makũnyarire. Wathĩkĩra Ngai akameheria othe. We haya, rĩrĩa Mwathani Ngai wanyu agakorwo arekereirie ndũrĩrĩ icio ciothe moko-inĩ manyu na mũgacihota-rĩ, no nginya mũgaciũraga ciothe. Mũtikanarĩkanĩre ũndũ ona ũrĩkũ nacio kana mũciguĩre tha. Yes. Tondũ nĩ acinyita, nĩ acirehe moko-inĩ maku, akwĩra ũcing'ee ciothe na ndũkanarĩkanĩre nacio, ndũkanaiguithanĩre nacio, ũgacing'ea ciothe. We. Ũgacing'ea kĩ? Ciothe. Ciothe. Ningĩ mũtikanagũrane nao. Mũtikanaiguitha, mũtikanagĩe na covenant ona ĩmwe nao. Mũtikanarekererie airĩtu anyu mahikie, mahike kuo, Kana. kana anake anyu mahikanie kuo. Tondũ no magucĩrĩrie ciana cianyu iriganĩrwo nĩ Mwathani, ithathaiye Ngai ingĩ. Ũngĩnyitana na andũ marumaga aciari ao, kana ũhike kũndũ aciari marumagwo, onawe nĩ ũkagwatwo nĩ kĩrumi kĩa kũu. Wow. Ũndũ ta ũcio ũngĩgekĩka, Mwathani nĩagacinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wanyu na amũnine o rĩmwe. Ũguo Ngai nĩacinagwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa kũhĩtia rĩathani rĩake na nĩ gũkũnina akũninaga. Andũ aingĩ marateceka na makona thĩna nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini tu kwagarara mũciari. Mbara ya kwagarara mũciari ĩgũkinyagia kũ? Wĩiguithanie na mũciari waku ona arĩ mũru, ona arĩ kĩonje, ona arĩ mũrebi, ona arĩ mũrumani, ona anakũruma, wĩiguithanie nake tondũ it is a condition, a heavenly condition that must be fulfilled. Na pastor waku ndarĩ na ũhoti wa kweheria ũndũ ũcio. Tũtigĩre hau. Ndona nĩ wacucekanga. Ndona ũndũ ũcio Nĩũĩ, nĩwakũhutia. hĩndĩ ciothe rĩrĩa twaragia rĩ, tũtikoragwo twĩ personal. Twaragia on behalf Of many. of many people. Tondũ rĩrĩ, nĩ tũthiĩte kũndũ, tũkahika kũndũ, aciari acio kana our in-laws magatũruma. Matikwendete. Na matitwendete. Na ũgakora nginya rĩmwe nĩ twanamaruma, tũkamacokeria. Na nginya mwanake ũrĩa ũtũhikĩtie hihi akauga ona family yakwa reke ndĩmĩrute gũkũ thiĩ nayo Nairobi nĩ mũkũnjũragĩra, agatiga ikĩria aciari ake nguo. We are victims of maũndũ maya mothe twaragia, twĩ victims na no nginya twĩmenye na tũcoke. Ũranjĩrire haha atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, to nginya mũndũ ũrĩa mũhĩtĩrie rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoya mũsamaha, no mũndũ ũrĩa mũgĩ Ũngĩona mũndũ ũcio ena ũrimũ, Ũhĩga. Ũthiĩ ũhere, ũthiĩ ũhere on his behalf, ũmũherere on his behalf. Na ũkĩmũherera woya nginya mehia make. Make na maku mothe. Weĩkĩra na maku. Wamũherera. Ũkamũherera. That is so Nĩ powerful. cabi wahingũra ya mũtũrĩre waku. I did that. Rĩu rĩ, Apostle, ona tũgĩtirihaga video ĩno rĩ, nĩ ngwenda tu ũtwĩre atĩrĩrĩ, kana ũtũtare, kana ũtũ command, kana we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ matihĩtio ngoro ciao na magaturio na makarumwo matekũ deserve aga nĩ aciari. Nĩ mekĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũgathiĩ ũgathũkũma handũ, ũkanyitĩrĩra mũciari, nĩwe ũrĩagwo, nĩwe ũnyuagwo. Na no agwĩkire o kĩũndũ. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ rĩrĩ, na ũgĩe na bata mũno kũmenya ũndũ ũcio, mũciari ona arĩ mũru nĩ mũciari waku. Ndũkanatumũre kanua ũcokerie mũciari waku ũru ona angĩgatuĩka mũru kũrĩ we, tondũ onawe rũciũ nĩwe mũciari na nĩ ũgakorwo na kaũndũ ta kau. Ndũka expect mwana waku agagũtumũrĩra kanua. Ũrĩa ũgwĩka thaa ici nĩguo ũgekwo rũciũ. Mũrekere mũciari waku na ũtue ndũĩ, ona akũruma, ona agwĩka maũndũ marĩa mothe angĩgwĩka, ta tua gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũĩ. Tũtue mũciari ũcio nda existaga. Nĩwanyita? Na ũkĩrĩrĩrie kũmũrathima na kũmũtara na kũmũhe. Ona akũruma atĩa, thiĩ nduka-inĩ ũgũre mũgate ũmũrehere. Mũgũrĩre jam na mũgũrĩre Blue Band for the sake of your children and for the sake of your tomorrow. Wow. Koguo twĩnyihie ithuĩ. Kabisa. Gũtiramakania nĩ atĩa twekirwo nĩ aciari kana mũndũ wĩ haha Ũmenye mũroreri mũciari nĩ witũ. kĩndũ ũgwati mũno rĩ. Ham arumirwo nĩ ũndũ wa kuona ithe njaga. Ithe nĩ kũnyua anyuĩte njohi. Nĩwanyita? Ithe nĩ kũnyua anyuĩte njohi. Agetengemania, akeguũria nguo. Ndandĩkĩte mũrango-inĩ kuga atĩrĩrĩ, Ndĩ njaga Ndĩ njaga mũtigoke. mũtigoke. No mwanake ũcio o kũingĩra ũrĩa mũndũ angĩhungura rĩ, akorire ithe arĩ njaga. Agĩteng'era gwĩta ma brothers. Kuma na hau gũtuĩka kĩrumi gĩkĩnyita. No gĩtianyitire Hamu, kĩanyitire mũriũ. Tondũ Hamu nĩ amwe arĩa maingĩrĩte thabina-inĩ matuĩkire matikarumwo. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩ, etire ciana ciake ciothe akĩmera, ũkai ndĩmwĩre ũrĩa matukũ manyu ma marigĩrĩria magakorwo. Na rĩrĩ, kĩrumi kĩamũnyita kana kĩanyita mũriũ nĩ ũndũ wa kuona ithe athiĩ tana. Athiĩ gwĩtana. Korwo nĩ harĩ gĩko ekire Gĩtingĩamũnyitire. Gĩtingĩamũnyitire na gĩtingĩanyitire mũriũ. Right? Yes. Koguo kĩrumi gĩtũnyitaga nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩtana. Gwĩtana. Gwĩta nginya ngoro yaku. Gwĩtĩra ngoro yaku, ona gwĩta ariũ a nyũkwa, kana gũthiĩ kwĩra andũ ta makaĩ, niĩ mami niĩ ndanangenia, niĩ mami ta maka, niĩ mami aranjarĩirie kĩũndũ, niĩ ndĩraigua ndainama ndacoka thĩ. Kĩu nĩ kĩrumi straight gĩa kũnyita na wanyitithia ciana ciaku. Don't tell anybody, keep quiet to yourself, ndũkainamie ngoro yaku. Ũcio nĩ mũciari he harĩa ha harĩa harĩ ũndũ wamwĩkire magũrũ-inĩ make, agĩkaya akiuga mbu mũno nĩ ũndũ waku. Agĩcoka mĩaka ta 2 watũraga ũmuongaga, ũmũnyuaga, ũmũnyuaga, na mĩeri 9 agũkuĩte. Is your parent ena right? Mwĩkĩre, mũigĩrĩre ikara mũtwe, mwĩre, "Mama, I love you. Daddy, I love you." Nĩ ũramenya ti mũndũ mwega, but don't judge your parent. Your parent is next to God. Nĩwe Ngai ya kerĩ, aretwo nĩwe Ngai ya kerĩ, ũguo nĩ Ngai. Thank you, Apostle. Mwĩtwĩroreri, nĩ ngenaga mũno mũkĩrorera page ĩno ya Kate Jijo, na nĩ nyendete Kate Jijo mũno mũno, na not very any soon Kate Jijo gwaga gũkorwo twĩ show-inĩ nake, tondũ nĩ mwendete. She has a good heart. Agĩa mũthuri, rĩrĩa akagĩa mũthuri, niĩ nĩ ngaruta mbeca cia ngari ĩrĩa ĩkamũkua, nĩ niĩ ngaruta. Na nĩ rĩrĩa ngagĩa mũthuri, mũtumia, ngari ĩrĩa ĩgatũkua nĩwe ũkaruta, na ti kĩrumi. Ĩ ti kĩrumi. Rĩu rĩ. Tiga gũcokia ndeto icio. Rĩu rĩ, tigwo na thayũ. Amen. Thiĩ na wega kana tigwo na wega, itikagiria, itigiragia tũkonana rĩngĩ. Ngai wa muoyo akwende mũno na akũrathime. Ngai wa muoyo atheremie wĩra wa moko maku, makinya maku harĩa hothe megũkinya wĩgwatĩre kuo. Ngai akũhe mĩhũmũ, akũhe ritho rĩa kuona wega wake, gũtũ gwa kũigua wega wake. Harĩa hothe ũgũthiĩ wĩtĩkĩrĩke, wĩtĩkĩrwo nĩ andũ, ona wĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Mĩkana yothe wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku yothe ĩngĩroharagana, ĩngĩroitĩka. Thũ ciaku ciothe cingĩrothi na mĩri ya mĩkongoe, cingĩroinama na cingĩrohuka. Na arĩa makũbangagĩra maũndũ moru-rĩ, na arĩa magũkungagĩria mawara-rĩ, mawara macio mao mangĩrothuna. Ngai wa muoyo akwende. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Namba yakwa nĩ 0722 239 555. Mũciari, ciana citũ reke tũciende, reke tũcirathime. It doesn't matter kana nĩ mũrebi, kana nĩ mũnyui wa bangi, kana nĩ mũnyui wa ndawa cia kũrebia. Rũu nĩ rũga rwaku, nĩ thakame yaku. Deuteronomy 28 mũhari wa 4 ĩrauga atĩ nĩ ngarathima ũciari waku. Ũguo wagĩkorwo ũkĩona mwana waku nĩ aratebeba, nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua ndawa cia kũrebia, ti mwana mũru, we nĩwe mũru, tondũ Ngai nĩ augĩte, "I'll bless the fruit of your womb." Na korwo fruit of your womb is not being blessed, then you have a problem. Ciana ciaku nĩ ciagĩrĩirwo kũrathimwo by the virtue that God nĩ augire, "I'll bless the fruit of your womb." Reke tũthiĩ na mbere na kũhoera mwana wa kahĩĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoera mĩciĩ itũ, athuri aitũ tũmahoere, mabrother maitũ, makazini maitũ, na andũ othe tũmahoere, nginya aguka na arĩa angĩ tũmahoere mũno makĩria. Thengiũ oro rĩngĩ, na nĩ ndakwarika kanitha-inĩ gũkũ gwitũ The Synagogue, nĩ nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House, na ĩng'etha ciothe cierĩ cing'ethanĩire na stage ya Easy Coach, na stage ya Easy Coach ĩ thĩinĩ hakuhĩ na railway station. Wĩ mwarike, waingĩra rĩ thĩinĩ rĩ, ũtonye thĩinĩ rĩ, nĩ ngoroba ya mbere biũ ĩtagwo mezzanine floor. Ngoroba ĩyo waingĩra kũu, Ngai arĩ kuo, na andũ nĩ marathimĩtwo, andũ nĩ mararaha, nĩ mararaha ũtugi wa Ngai. Ũguo kuma Monday nginya Sunday nĩ tũkoragwo kuo, na nĩ tũrĩ kesha tũkoragwo nacio cia Fridays, na oro hamwe nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Sunday service, miracle service, Wednesday miracle service, ciothe ciĩkuo. Ngai akwende. Na wenda kuona mũtungatĩri ũyũ one on one, ndĩ tayari kuma thaa 11 cia rũcinĩ, ngoragwo obici. Ũka nĩ tũkuonana, na Ngai akũrathime, Ngai akwende. Amen. Wow. Thank you so much, Apostle. You've been a blessing, and we honor the anointing of God upon your life. Amen. Na nĩ ũĩ niĩ nĩ ngũtĩĩte biũ and the anointing of God, na nĩ ũtũrutĩte wega. We are better than the way we started. Koguo na ndakena nĩ wacenjirie mĩhumbĩre. Ĩĩ, kwĩhumba no ndehumbaga wega, andũ aya no mauge. Ah, ndithomeire gũkũ kwĩhumba, but we've learned a lot of things. Ah, nĩ tũrutĩtwo maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, and nĩ tũkenete nĩ ũgĩ ũrĩa ũkoragwo naguo na ũgetĩkĩra kũgayana ũgĩ ũcio na ithuĩ. Onawe Mwathani arohingia maũndũ marĩa wĩriragĩria, tondũ wĩ namo na wĩ mũndũ. Apart from being ndungata ya Ngai, you are a man, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguaga ngoro yaku nĩ ĩrerirĩria. Mwathani arotũma mahinge nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Mwĩroreri wa Kate Ginger Official, nĩ wega mũno mũno nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na video ĩno. Kũngĩkorwo nĩ waigua ta yatuĩka a bit harsh, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũritũ mũno na tũtingĩhota kũwĩka twĩna mageca ma mũtũrĩre. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarĩria na wĩtĩkĩre gũ subscribe we ũta subscribe ĩte. Nĩ tũmwendete, we love you so much na we appreciate you, na nĩ tuonete ũrĩa Ngai angĩka kũhĩtũkĩra andũ, na koguo Ngai witũ amũrathime. No na inyuĩ kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria, Ngai aromũhingĩria, nĩgetha ona inyuĩ mũhote kũmũgoca, tondũ Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake cikũgacĩra. Thengiũ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twamĩtiriha. Namba yakwa ya thimũ ndĩrĩ ĩracenjia, nĩ 0722 278742, 0722278742, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no wĩtĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ na wĩtĩkĩre gũshare na gũcomment broadcast ĩno. Na o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, Mwathani akũrathime na akũige wega na agũtĩithie ona ũkiumagara na ũgĩcoka, na orogũtũmĩra andũ makũnyitĩrĩre. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Shalom, shalom.